Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukuite. Ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Don't
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa meta
magwa migaru mahutatĩire mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega, na Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩire tha na agakũhotanĩra o harĩa hothe ũrĩ. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai, ngahonokio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũmenyereire, Ngai witũ nĩ amenyereire na akahotanĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na nĩguo tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩra twĩhokeirwo, nĩ ũtungata twĩhokeirwo, na gũtiramakania. Ngai atwĩhokeire wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ atwendete. Na Ngai angĩkwĩhokera wĩra wake ũrute hĩndĩ ciothe ũrĩa kwagĩrĩire, onawe waku wĩra nĩ aũmenyagĩrĩra. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ amũhotanĩire, na nowe gũthiĩ na mbere na kũmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ, na wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ kũrĩ maũndũ mega tũrutaga kuo, nĩ kũrĩ gĩkeno tũrutaga kuo, nĩ kũrĩ thayũ tũrutaga kuo, ona mwĩhoko. Ndĩronire mwĩhoko nĩ rĩtwa inene mũno rĩrabatarania kũmenyererwo, tondũ mwĩhoko no ũtũme ũthiĩ rũgendo rwa mĩaka mĩingĩ ũrĩ ona mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo nĩ gĩtindĩkaga mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Tũtanathiĩ mũno, ngwendaga tũheo rwĩmbo. O mũndũ etware mbere ya Ngai, wambararie Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, ũcokerie Ngai ũyũ ngatho, na nĩgetha twarĩkie tũhumbũrie Jeremia 9 mũraini wa 13. Ũguo tũheo rwĩmbo, o mũndũ ũyũ wothe enengerane moko-inĩ ma Ngai, enengerane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, o ũrĩa ũgũteithio gũthaitha Ngai mũthaithe, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ athaithĩkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mabataro maku wĩ namo, na to nginya ũmaigĩrĩre metha-inĩ, nĩ ũmaigĩrĩire ngoro-inĩ yaku. Ĩra Ngai, ibataro rĩakwa rĩrĩa ndĩnarĩo rĩ, Ngai hingĩria. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie Mwathani rĩ, nyonekanĩra. Ũndũ ũrĩa mbatarĩtio nĩguo rĩ, Ngai twarana naguo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩtware mbere ya Jehova.
Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, he ngoro ici citũ thayũ, hũmũkia meciria maitũ. Nĩ tũteng'eraga na rũgongo na kĩanda na itherero na mũhuro, no tũtarĩ nawe tũtingĩona ha kũhũmũkĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrerirĩria na ngoro citũ, Ngai reke makinyanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki we ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamaka ngoro-inĩ citũ, thamaka ngoro-inĩ ĩno yakwa, na ũthamake ngoro ya mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Nĩ thengiũ Ngai, andũ aya nĩwe ũmahete mawĩra ma kũruta na marutaga marĩ na muoroto, na tondũ nĩ mehokekete kũruta wĩra ũyũ waku, makehokeka na njĩra cia magegania, Jehova naguo wĩra wa moko mao ndaũiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũtuĩke wa kũmambararia na ũtuĩke wa kũmaririkana. Ngai nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie tu na mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, tũhithe tu harĩa guoko gwaku Ngai kĩgongona kĩa magwatha kũrĩ, nĩho twĩhokete. Hinya wa guoko gwaku nĩ mũingĩ, tondũ guoko gwaku ti kuonju. Twĩhokete ũtũnyite na guoko gwaku, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire wa mahoya ma rũci-ini. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku wonekane igũrũ ritũ. Ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ na atumia aitũ. Tũrũgĩrĩre Ngai no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thayũ no ũtugi waku Jehova. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie kũruta wĩra waku Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nginya ndagĩka ya mũico. Jehova tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Tũiguĩrĩre tha na ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, na tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ithuĩ tũtiethira, tũgũikara wĩra-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndĩrenda ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jehova, ndirikana na ũnjĩhokere wĩra ũyũ, nĩgetha hote kũũruta nĩ tondũ wa kanitha waku wa mahinda ma marigĩrĩrio. Na ndũkanareke ndĩũrute na ũiru kana na meciria mathũku. Ndũkanareke ndĩũrute na mũkoroko wa indo cia thĩ. Reke ndĩũrute nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotithagia gũũkĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no kahotithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmahotithagia tondũ nĩ ũmendete na nĩ ũmathurĩte na nĩ ũmamũrĩte. Ona niĩ ũhotithagia nĩ tondũ nĩ ũnyendete na nĩ ũthurĩte na nĩ ũnyamũrĩte. Ngakena na ngakũgoca nĩ kũninganinga na kũnjarahũra. No kanjĩhokera tu gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, ngorwo ngĩanĩrĩra ngoga yaku, ngorwo ngiuga Jesũ nĩ mwathani, ngorwo ngiuga Jesũ nĩ mũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ti ũndũ wa kawaida, no nĩ hinya na ũnene waku.
Ngai wakwa mwathani wakwa we turaga muoyo nitugutura tukwambararĩtie nitugutura tukwĩnyihĩirie nitugutura tukunenehetie nĩ thengio ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na arĩa kwa warĩ mũthenya mamenyerere maikarie no matungate na ithuĩ tũrambĩrĩria mũthenya kĩroko gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku we wĩ Ngai witũ twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ tũgitĩre ũtũtigithũkanie na ũru wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie na mathĩna mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Jehova kĩrĩa tũtarĩ tũhe na ũrĩa twĩrirĩirie reke ũkinyanĩre na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani wĩgocithie na wĩonanie wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twarana na ithuĩ Ngai nĩ thengio Jesũ nĩ thengio mũthamaki nĩ thengio Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mbari na ngai cia mĩhianano Ngai itaiguaga na itahihagia Ngai itacokagia mahoya ma andũ arĩa macinamagĩrĩra no we wĩ Ngai witũ na nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai itagitagĩra andũ ao mĩtino-inĩ tũtigũcinamĩrĩra no we nĩ ũtũgitagĩra mathĩna-inĩ na ũgatũgitĩra mĩtino-inĩ ũguo nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire Ngai toĩ kũrathima na tũtikũinamĩrĩra we tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na ũgatũhe iheo cia gũgũtungata na cia gũgũtĩithia nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire mwathani tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari tũtikũinamĩrĩra ngai itahonanagia tũtikũinamĩrĩra ngai itariũkanagia tũtikũinamĩrĩra ngai ihinyanagĩrĩria tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ariũkanagia nĩ ahonanagia nĩ ekĩranaga hinya kũrĩ arĩa ahinyaru kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ aheanaga thayũ kũrĩa gũtarĩ gĩkeno Ngai witũ nĩ atũheaga gĩkeno kũrĩa gũtarĩ umithio nĩ tuonaga umithio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ wĩ Ngai ũrathimaga mĩciĩ itũ wĩ Ngai ũtũrathimĩire ciana wĩ Ngai ũtũrathimĩire atumia na athuri wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ nĩkĩo tũgũtũra tũkũinamĩrĩire nĩwe Ngai tũtuĩte matua ma kũinamĩrĩra tondũ wĩ muoyo ona waingĩra kaburi-inĩ ndũnaikara nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ nĩkĩo tũgũtũra tũkũgocete nĩkĩo tũtekũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie we nĩwe tũgũtũra tũnenehetie we nĩwe Ngai hinya witũ na we nĩwe Ngai thayũ witũ we nĩwe wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ hinya we nĩwe ũheaga mĩĩrĩ ĩno itũ thayũ rĩngĩ ngoro citũ nĩ cinamaga no nĩ ũkaga na ũgacinamũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai ũhotani witũ nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ we mũtoria wa torania we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe we ũtoranagia ũru wothe Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru nĩ ũtũrũĩrĩire maũndũ-inĩ mothe nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũhonokia wĩ Ngai ti-itherũ igũrũ na thĩ nĩ gwaku Jesũ mũnene wa nene nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũthamaki wa thamaki we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we mũrutani mũnene wa arutani mũthĩnjĩri Ngai mwega mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia mũno twagũcokeria ngatho na twakwambararia mũno nĩ tondũ tu wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkiuga wĩ mũtheru tũkorwo tũkiuga nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ tũkorwo tũkiuga ũtugi wothe nĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ rũcinĩ rũrũ twamaigĩrĩra metha-inĩ citũ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ũtũhingĩrie mabataro na merirĩria ma ngoro citũ tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ tũhũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ twagĩrĩire mwathani
twĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũtũire ta ũrĩa ũtũire na ta ũrĩa ũtũraga ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthingu. Nĩndakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno, nĩndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. We wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Jesu mũnene wa nene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jehova, igua tha cia andũ aku na ũigue tha cia kanitha waku mahinda maya ma ithirĩro. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩtwĩrirĩirie kumĩrania ngoro nawe, nĩtwĩrirĩirie gũgũtungata, nĩtwĩrirĩirie kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩtwĩrirĩirie kũnenehia Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku. Tũhotithie no tũhũthĩrie ũndũ ũyũ nĩgetha tũhunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe, tũkĩraga andũ mawĩko maku ũrĩa matariĩ, tũkĩraga andũ ũhonokio waku ũrĩa ũtariĩ, tũkĩraga andũ a thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, tũkĩraga andũ a thĩ ĩno yothe matige kwĩhoka mĩhianano, arĩa maingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme moime ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, arĩa maingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia moime ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, arĩa marĩ igongona-inĩ cia ũgũri na Kalidei na Humenayo. Jehova, matigane na igongona ici nĩ tondũ ti cia Ngai mũtũra muoyo, nĩ igongona cia Ngai iria itaiguaga, Ngai iria itahihagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twaharagania wĩra wothe wa ndaimono rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tuokĩre na mĩbango ĩrĩa Saitani arabanga igũrũ ritũ, mũthamaki wa thamaki. Mĩtino ĩrĩa ndaimono iratũbangĩra tũtigũtũngana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ iria Saitani ũratũbangĩra tũtigũtũngana nacio, nĩtwĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩtwakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩtwakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩtwakũnenehia mũno we mwene hinya, we mwene ũhoti, nĩtwakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno. Ũru wothe na mĩrimũ yothe ĩraharĩrĩrio kusimu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani, ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũraharĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, mĩkosi yothe ĩraharĩrĩrio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra tondũ twĩ guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Jesu na tũtikũinamĩrĩra ngai ingĩ. Tũkũhoya Jesu mũtũra muoyo, tũgwĩtĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgũtũra tugĩtio ta tũmũtheru nĩ mwendanĩte, tũgũtũra tũtũrĩtie ngwatanĩro, tũgũtũra tumĩranĩtie ngoro na inyuĩ. Ĩtĩkĩrai gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtanaingĩra ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3, o kamũraini kamwe tu ga 15. Jeremia 3, tutanathiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩtie ũrutani witũ wa Jeremia, ngwendaga tũcoke na thutha hanini tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 3 mũraini wa 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: na nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi wa maũndũ. Ũnyite mũraini ũcio, Jeremia 3:15, na ũcokere maita merĩ matatũ, na ũnyite na ũhoigie ũhingĩte maitho, na rũciinĩ nĩ ngakũũria na ngwĩre wambe ũhinge Bibilia atĩ na nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi wa maũndũ. Mũndũ ũkwendete ndarĩ ũndũ angĩkũhitha. Mũndũ ũkwendete ndangĩreka wone ũũru. Mũndũ mumĩranĩtie ngoro nake ekwaria o maũndũ mega igũrũ rĩaku. Ngwĩciragia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa niĩ ndokaga kũrekereria igũrũ rĩaku rũciinĩ rũrũ, kĩrĩa ndigagia nakĩo ngĩrekereria igũrũ rĩaku. Nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ngoro tumĩranĩtie niĩ nawe, na nĩ kĩbatiĩ gũkũruta riri-inĩ ũrĩa ũrĩ gĩgũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ndũbatiĩ gũtũũra ũterethaga, ndũbatiĩ gũtũũra ũtegũkũũrana maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, o tũgĩũkagĩra rũciinĩ tene na kwĩra Ngai akũririkane na akũrathime. Kumĩrania gwitũ kwa ngoro niĩ nawe no gũgũtware level ĩkũraihu mũno. O ũguo noguo naniĩ no kũndware level ĩkũraihu mũno. No tũngĩaga kumĩrania ngoro wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, tũngĩaga kumĩrania ngoro ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, mũndũ nĩ aterethaga. Bwana asifiwe sana. Ingĩenda ũkĩamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ, ũgakĩamũkĩra na ũgetĩkia atĩ gĩkĩ kĩrathimo kĩarekererio nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩ gĩgũcenjia mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩ gĩgũcenjia muonere wakwa wa maũndũ. Gĩkĩ kĩrathimo nĩ gĩgwĩka maũndũ manene, na ũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũkamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, ta niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie ngoro-inĩ ĩno yakwa, tiga o maingĩ ma marĩa ngwĩraga, namo ndagĩkwĩra nditigĩtie nĩ ndamaria. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ũhete we, na Ngai ũcio ũkũhete niĩ, nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ na muoroto mwega ũrĩa arĩ naguo igũrũ ritũ.
na wega no tugi wa Ngai irogukinyagirira ni tondu ni umiranitie ngoro na mureithi. Gutia mureithi ni gutia anointing, gutia mureithi ni gutia unabii, na kiria ngirekereria ni tondu ni mutiaine ni wamukagira. Ndikwenda uikare urigitwo ni uria kuhana na uria gutarie. Menya kirathimo kiu ni kiagiriirwo ni kuruta wira uturo-ine waku matuko-ine maku mothe na ugaturania na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Menya nikibatie gukuruta riri-ini uyu gigutware riri-ini uria ungi. Ungikorwo wi mundu urohetwo ni marakara, nikibatie gukuohora ume marakara-ini. Ungikorwo wi mundu urohetwo ni waganu, nikibatie gukuohora gitume ume waganu-ini. Wingikorwo wi mundu uraturaga aterethaga ugatura uterethaga wambiririe undu ndura succeed, ni ubatie ni go stabilize, na ni ubatie ni gukorwo wi na wimenyete. Bwana asifiwe sana. Utugi uyu turi naguo wa Ngai wa gukorwo atunyitithanitie ni ubatie ni gukorwo wi na wimenyete. Ni ubatie ni gukorwo witahukitwo, na ni ubatie ni gukorwo kiuria haiya ndi gataru-ini karia kagireire, gataru-ini karia ndiri Jesu Kristo thiini wa gataru-ini gaka. Kungiuka makumbiri Jesu uyu njitikitie muru wa Ngai ri ni ekuhorereria makumbi maya. Kungiuka ruo ni ekuninira ruo ruru. Kungiuka thina ni ekundigithukania na thina uyu. Noguo niguo kubatie guikara. Atumwo ni mamenyaga ona ruhuho rwaneneha, ni mamenyaga ona ruhuho rwaingiha na makumbi maneneha muno, uria wi gataru-ini thiini ni munene kwi ruhuho. Ni mataukitwo uria wi gataru-ini thiini ni munene kwi makumbi ma mai, ona ni munene kwi iria riu. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ubatie nawe ni kumenya gataru-ini karia uri thiini wako Jesu ari hamwe nawe na ari thiini wa gataru-ini kau. Mwathani arogocwo. Na gataru-ini gaka gagukuite, ikia ciana ciaku ho thiini, ikia maundu maku mothe ho thiini. Makumbi maria makumbaga ciana, gataru-ini gaka ni gekumahoreria tondu ni Jesu Kristo. Mathina maria magukoraga uturo-ini waku mahana ta ruhuho, gataru-ini gaka uri Jesu ni kwari. Mwathani arogocwo. Na bararia guoko ni mathina meguthira. Jesu kwambararia guoko gwake uguo ni utorania munene iguru ritu na kuhotanirwo bara, kwehererio makumbi ma mithemba yothe, kwehererio huho cia mithemba yothe, na utorania wa Ngai witu ukoneka. Ni wega Ngai ongerere witikio thiini wa ngoro-ini yaku, no menye ndurite raini. Ongerera witikio tondu ndingi ni maratoberera ni kwaga gwitikia na guthangania. Tiga guthangania, tiga guthangania muru na mwari wa ithe witu. Tiga kurwo ni hinya, tiga guthangania. Kwi maundu mangi Ngai ekaga magatugegia na makamakia ngoro citu, magatumakia muno na magatukenia muno, no tiga kurwo ni hinya
ongerera wĩtĩkio. Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ arotũhe ũũgĩ. Ngai ũrĩa ũheanaga ũmenyo arotũhe ũmenyo. Na tũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie ariũ na aarĩ a Ithe witũ no gũthoma kiugo kĩa Ngai na kwenda Ngai witũ mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarie na nĩ kĩnene na nĩ kiugi na mĩena yothe. Nawe wĩtĩkie. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wehĩta nĩ tondũ wa mwana waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wehĩta nĩ tondũ wa mwana waku. Andũ aingĩ manehĩta na nĩ mwĩhĩtwa mũhũthũ. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndĩ mbeca kana itarĩ, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ athoma na nĩ arĩkia. O ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndĩ na hinya kana itarĩ na hinya, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ atorania. Gwĩ thayũ kana gũtarĩ thayũ, ngũtigĩrĩra mwana wakwa nĩ arũgamia. Ngũtigĩrĩra mwana wakwa nĩ ndamũhe kĩrĩa gĩothe niĩ itaheirwo. Kĩrĩa niĩ itaheirwo nĩ aciari akwa rĩ, ngũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ ndamũhe. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkinyanagĩra. Nĩ mwĩhĩtwa mũhũthũ mũno. Na wonanagia mwĩhĩtwa wa gũtua matua harĩ mũciari igũrũ rĩa mwana wake. Na ona mwana angĩkwĩhia, nĩ wĩhĩtaga ũkoiga mwana ũyũ nĩ anjĩhia no ndekuohwo, nĩ ndarega, nĩ wakwa, ndekuohwo, ndekũgerera thĩna-inĩ ũcio. Na maũndũ macio Ngai nĩ okaga na akamoima thutha, tondũ we nĩwe Ngai yake ya mwana ũcio ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo no ũguo Ngai egũkũhotithia gũtua matua mega na marũmu na ũgĩe na mwĩhĩtwa wĩtĩkio-inĩ. O ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ũtungata ũrĩa tũratungata ndũkũrĩra thĩ. Nĩ tũgũcokanĩrĩra tũrĩ andũ 10 tũrĩ andũ 5 tũthondeke ngwatanĩro. Nĩ tũgũcokanĩrĩra tũrĩ andũ 3 kana tũrĩ andũ 2 tũcemanagie tũkahoya na Ngai nĩ ekuma ciugo icio thutha. Nĩ ngũruta wĩra makĩria ma ũrĩa ndanaruta na Ngai nĩ ekuma ciugo icio thutha. Ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ harĩ matua manyinyi ũtigĩtie. Nĩ harĩ roho wa guoya ũragũcema. Na roho ũcio wa guoya nĩ ũbatiĩ nĩ ũregane naguo, tondũ nĩ ũgũkũherithia wĩra-inĩ ũyũ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ reke ngũtaare. Kumĩrania ngoro na mũrĩithi nĩ ũndũ wĩ bata na nĩ ũndũ wĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmwĩraga nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndĩmwĩraga nĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndimwĩraga nĩgetha ndĩganithie, nawe ndũmaiguaga nĩgetha wĩganithie, nĩgetha ũteithĩke tondũ wĩ mũrata wa ma. Bwana asifiwe sana. Ihingo iria cikwambĩrĩria gũka harĩ andũ nĩ roho wa iremithia, na Ngai arogũkũra roho-inĩ ũcio mbere ya ũkĩte. Nĩ roho wa ũgũta, na ndakwĩrire roho wa ũgũta nĩ Saitani wĩrehage ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Ũguo menyerera.
menyerera muno, menyerera muno, na ndukae kuhuthio ndu ona uriku kana uire. Menya ni gwitwo wititwo ni Ngai na agaguthura. Tua matua nogie na mwihitwa, ni nguturira Ngai uyu, ni ngutura ngenetie Ngai uyu. O uguo mwihitwa wa ciana ciaku uhingaga, no uguo mwihitwa wa ugika undu uhingaga, uguo noguo Ngai ekuhingia uria ukwihita ni tondu waguo. Bwana asifiwe sana. Ni wanehita no kuiga nie ni gwaka kanyumba ka mahigo no korwo ni ka rumu 2 na Ngai akahingia. Ngutigirira ni ndagia plot na gutira makania ni wira uriku urutaga na Ngai agoka na akahingia. Ona ti mbeca ni witikio. Haria wikaraga ni matua watuire nigetha uheoho ni Ngai. Kiuga ni gwaka no kaigua ukihea na thiini. Ni gwaka mucii, ni gwakira family yakwa mucii. Undu ucio ukoragwo wi mwega muno. Tua matua mega na marumu ma gutura ukenetie Ngai, tondu ni hari mundu mumiranitie ngoro nake ugukurunga. Mwathani arogocwo. No undu ucio ti muoneki muno mahinda-ini maria turi. Guoko kwa Jesu witu gutihanaga wa thigari cia bururi wa Kenya. Guoko kwa muthigari kwambararaga uguo kwi empty, gukirugamia ngari, malori na tukari tunini na baithikiri na boda boda, gugicoka thi uguo gucokaga gukunjite kindu. Uguo kwambararia guoko kwa muthigari uguo ni mbeca nyingi ciacio aria mamukagira mahaki, to makiri okuo mamukagira mahaki. Ngai witu ni atuiguirire tha. No guoko kwa Jesu witu gwatambarara uguo, kwambarara uguo ni kirathimo, no tugi no hotani. Guoko kwa Jesu witu kwambarara iguru ritu ni kuri tofauti na moko mathi. Mwathani arogocwo. Ngai ni akuhete muriithi uria mungiumirania ngoro nake, uria ungitua murata. Bwana asifiwe sana. Uria utarakuwa taito, urenda taito inamiriro, tondu arithi ingite ondaga gukua taito cinamiriro na igocwo muno. Ni cia thi ni cia guthira, reke inde mwire ni cia guku muhuro wa riwa na ni cia guthira. Kiria gitarathira ni kiugo kia uria uri hinya na kiugo kia Ngai wa iguru. Mwathani arogocwo. Ati na nikamuhe arithi aria atumiranitie ngoro nao nio mari muriithagia na ugi ona umenyi wa maundu. Ngai niwe uguthuragira muriithi uria moimiranitie ngoro nake. Mbere nyambe nyumiranie ngoro na Ngai, nawe umiranie ngoro na Ngai nigetha Ngai atunyitithanie. Mwathani arogocwo. Ugi no menyo iheanagwo ni Ngai, tondu maundu mangitwaragia haha ona tutingimona. Ni roho wa Ngai uheanaga ugi no menyo, ni roho wa Ngai uthomithanagia, na ni murutani munene. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri Ngai atuhete handu tungiuria kiuria rihuthire wega. Nduma ikirie guka, no ria uiguite, no ria wonete, no ria umenyete nduguthenga thiini waku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha.
Ngai witũ nĩ akwendete. Kũrĩ maũndũ mekwambĩrĩria gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku, na kũrĩ maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku, ti nĩ tondũ wa kũnjĩhoka niĩ, nĩ tondũ wa kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Ona wĩra-inĩ ũcio waku ũrutaga Ngai nĩ egũcera kuo, mũciĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ egũcera, miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ Ngai nĩ ekũmĩcenjia. Ũguo no nginya wĩtaũkwo na wĩmenye, ũrie ĩ nĩ niĩ ngwaragĩrio, nĩ niĩ ndĩrarĩrio. Nĩ kũrĩ na dalili cia maũndũ mamwe ma marĩa ndĩrerwo na marĩa ndĩraigua, na handũ hatarĩ ĩmeni ndũkoige ĩmeni. Mwathani arogocwo. Hakorwo hena ĩmeni ũkamenya nĩ niĩ ũndũ-inĩ ũcio wĩho. Ĩni ũgakiuga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jesu oimĩranĩtie ngoro na kanitha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matũũraga mendanĩte. Na nĩguo mũini wa rwĩmbo atũinĩire akiuga, maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũngĩcambia ũrĩa ũngĩ. Na mũtikũũra, ona ciana cianyu itikũũra, nonga mũndũ wagwĩte. Na nĩ tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkorwo tũrĩ amwe arĩa megũkorwo makĩhotanĩrwo mbara cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Rĩrĩa andũ marakaya ng'aragu, we ũgũkorwo ũkĩiga irio thitoo. Rĩrĩa andũ marakaya ruo, ũgũkorwo ũkĩambararia moko maku na igũrũ ũkiuga Jesu nĩ tũgũkũgoca. Jesu gatũrũme ka Ngai. Ngai nĩ egũgũcenjanĩria maũndũ. Ona andũ nĩ marĩkũ notice moige mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Tondũ Ngai nĩ egũcenjia nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ, muonere waku wa maũndũ, ona mũikarĩre waku Ngai nĩ ekũũcenjia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matigĩrĩire nĩ wathira, na kũrĩ andũ maretagĩrĩra ũthiĩ ũkahoe kamũtu kwao, kana ũkametie mbeca cia rent, megũkora nĩ wakire na ũkĩrĩkia. Ti rent ũrenda, nĩ andũ a wĩra ũrenda mũciĩ-inĩ ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Tondũ Ngai nĩ egũkũgarũranĩria maũndũ. Na nĩ wega kwagaga kũrwo nĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kwagaga kũrwo nĩ hinya, tondũ we nĩwe Ngai athurĩte, na nĩwe Ngai amũrĩte mahinda-inĩ maya. Na wĩyũrie gĩtũmi gĩa ũkorwo wĩ hau, ũmenye nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmenye nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau. Na ndũngĩkua nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie marĩtwa ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ njĩra Ngai ekũhingũrĩra andũ ake, na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩ njĩra igũkorwo ciĩ hũthũ mũno, no nĩ njĩra cia magegania mũno. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo, ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kwĩgũtha gĩthũri, ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kwĩona tiwe nĩ Ngai. Ngai arĩtie na mũgambo mũnene mũno, aya andũ nĩ kũrĩ ngũrathima na nĩ kũrĩ ndathimĩte. Kũrĩ andũ ngũhe ihinda rĩngĩ, kũrĩ andũ ngũhe second chance. Na angĩkorwo wĩ hau
na niwe Ngai urotete kuhe ihinda rĩa kerĩ uga amen. Thĩ na andũ arĩa marĩ kuo na arĩa mwarĩra ta kumeciragia nĩ wathĩna na nĩ wathira. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ akũhete na nĩ egũkũhe ihinda rĩngĩ. Kũrĩ njĩra Ngai ekũhingũra itangĩhota gũkwĩra nĩ mwena ũrĩkũ kana nĩ mwena wa itherero kana nĩ mwena wa rũgũrũ. Nĩ ekũhingũrĩra andũ ake. Kũrĩ mũtũrĩre ũkwambĩrĩria gũcenjia igũrũ rĩaku. Na ndirakũhe prophecy ya 210 kana ya 930. Asa jaragia mũgambo ũrĩa njĩkĩrĩtwo kanua njarie ũkinyĩrĩre mũndũ ũrĩa Ngai arenda ũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ndingĩkorwo na ũiru ngoro-inĩ yakwa ũkĩambarario nĩ Ngai no kĩririkanwo nĩ Ngai. Nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno gĩakwa. Nĩ kũrĩ ciugo igũconfirmwo nĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩa ũronaga gwĩ kũritũ kuona ta ũtangĩhota, Ngai nĩ ekũhũthia njĩra icio. Ngai nĩ egũcihũthia. Na Ngai nĩ egũcihũthia. Rũrĩmĩ rwaku rũrũ ũronaga ta rũtangĩhota kuga Jesũ nĩ Mwathani, no kuona ta ũtangĩhota kũhunjia, rũgwĩkĩrwo nginya rwĩmbo rwerũ. Rũgwĩkĩrwo nginya thiomi cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgwĩkĩrwo nginya ũtungata ũngĩ, andũ marigagwo yũyũ nũ kayahonokire. Tondũ nĩ Ngai atĩ nĩ waigua kiugo kĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ aria. Nĩ waigua mũgambo ũrĩa arekia. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũndũ na kwĩna wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kũruta igũrũ rĩaku. Na menya wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Na ndaga gũgĩkwĩra ũguo na nĩtumĩranĩtie ngoro nawe rĩ, ũgũkĩrwo nũ? Ndũgateange ihinda. Menya nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũrĩa watwĩtire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha rĩ, ti mũnyaka ũracaria. Haha ti caria mũnyaka waku. Tũtirĩ mĩnyaka tũkaga gwetha ithuĩ. Kĩrathimo gĩaku ndũngĩkĩgucia ũguo na mũkwa. Gĩgũgũkinyĩrĩra o harĩa ũrĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩaku ndũngĩkĩgucia ũguo na mũkwa. Ti ũkĩgucia ũguo ta maĩ ma irima ũkĩrehe harĩa ũrĩ. Aca, gĩgũgũkora o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgateng'eranie na mĩnyaka, teng'erania na kĩrathimo. Tiga gũteng'erania na mũnyaka. Tĩrenda gũkĩra ngateng'erania na mũnyaka nyone kana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũrĩa ciũthi ici irĩagwo tigana nacio. We wĩ wa kĩrathimo, ndũrĩ wa gũteng'erania na mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nao nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Hingũra matũ maku ma mwĩrĩ na thĩinĩ nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai. Hingũra maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho nĩ ũkuona hinya na ũnene wa Ngai no ũtugi wa Ngai. Na ndũgetigĩre. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ,
itura-inĩ rĩu rĩ ndugetigĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkagĩe guoya. Ngurubu-inĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ wĩ guoya nowe wiki, na nĩ wacenjia nĩ wahonoka ũmũthĩ, tondũ guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra, menya tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tũrũmĩrĩire Jesu Kristo njamba ĩrĩ ũrũme. Menya ndũgetigĩre, na ndũgathiage tũtarĩ na confidence na kũrĩa ũrathiĩ, ũthiage ũkĩhũgũga ũguta twarwarĩte mũrimũ wa mwĩhũgũro. Aca nĩ wega ũkinyangage ũguo majestically ũtekũmaka tondũ nĩramenya ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Tũrũmĩrĩire mũndũ ũgeraga maĩ-inĩ na ndahorokere. Haiya, mũndũ tamakagio nĩ makũmbĩ ma maĩ na huho. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ taretigĩra Pilato, mũndũ taretigĩra Herode, aramũria kĩũria gakira. We nĩwe mũrũ wa Ngai? Ndũkwaria? Koto ndĩ na hinya njuge wohoro. Jesu akĩmũrora rĩu no ũroige na hinya. Githĩ ti tũramũhereire wathani ũyũ kũrĩa igũrũ? Akĩma ndũngĩrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Yes, tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Ĩnĩ ũĩ Jesu ndamakagio nĩ ũnene wa thĩ. Ndamakagio nĩ ũnene wa thĩ, tondũ ĩ guoko-inĩ gwake, ĩ guoko-inĩ nĩ yao. Tigo gũrũ we ugaga atĩ mwĩna mũgũnda ĩka 10, wĩna mũgũnda ĩka 5, wĩna mũgũnda ĩka 2, ũgatinda ũgĩthiũrũka ũguo na title deed. Thĩ ĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, nĩwe wĩna title deed ya thĩ, tondũ nĩ ya ithe. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ kũiyaga ndarĩ kĩndũ gĩake. Ũrũmĩrĩire mũndũ wĩna indo ciothe, Ngai wĩna indo ciothe, mũndũ wĩna title deed ya thĩ na ya matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki no endie bũrũri, no ndangĩendia thĩ, tondũ ndarĩ na title deed ya thĩ. Mwathani arogocwo. Ĩna Jesu Kristo, tondũ waigua title deed nĩ ũmenyaga title deed tiga nĩ rĩu Kenya ciumaga cia magendo, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũcio nĩwe mwene plot ĩyo. Waigua title deed nĩ ũkũmenya mwene thĩ nũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya kwĩna wĩra Ngai arutĩte igũrũ rĩaku, na nawe gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũtikagĩe na guoya, mũtigatongorio nĩ roho wa guoya. Bwana asifiwe sana. Menya we nĩwe wetereirwo ũtue matua mega na marũmu. Ũhũthĩrwo nĩ mwene thayũ, ũhũthĩrwo nĩ mwene hinya, ũhũthĩrwo nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Umĩrania ngoro na Ngai, no cokie meciria na thutha. Wone ira nĩ gũthira ũrathiraga, ira ũrarĩ na kĩeha, ndũngĩrahotire kũrekia maũndũ marĩa ũrakuĩte na ngoro yaku, no ũmũthĩ ũyũ na ndũramaka. Bwana asifiwe. He mũtumia ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra
erirwo nĩ mũthuri wake no cio mũhunjia wanyu nĩ amũmagia mũtwe mũno mwĩihũragia akĩmwĩra ti kwĩihũria ũguo nĩguo kũrĩ ati kũmia andũ mũtwe nĩ kũreka andũ mamenye ma no menye wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai na ndũkairwo nĩ mũndũ we ndũbatiĩ kũirwo nĩ mũndũ ndũbatiĩ kũirwo nĩ mũndũ Bwana asifiwe sana ndũbatiĩ kwĩnyarara ndũbatiĩ kwĩhũthia Bwana asifiwe ndũbatiĩ kwĩnyarara ndũbatiĩ kwĩhũthia ndũbatiĩ kwĩira tondũ ũrũmĩrĩire mwene indo mwene ũhoti mwene hinya mwene thĩ mwene igũrũ Ngai witũ arotũteithia mũno na tũhotanĩre mũno ndũkae kũrwo nĩ thayũ ndũkareke mũndũ wathe akwagithie thayũ ndũkareke mũndũ wathe akwagithie thayũ ĩhĩ niĩ nĩ ndegaga na ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa thĩna waku ndũkanareke thĩna waku ũtũme ũturĩrie mũndũ wa thĩ maru turagĩrie Jehova Ngai waku ndu Bwana asifiwe sana turagĩria Jehova Ngai waku ndu owe wiki no rũmĩrĩire njamba ĩtatoragio rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre Jeremia cigana kenda mũraini wa kaigana Bwana asifiwe sana mũraini wa 13 tũheo rwĩmbo Madani gwathani kahoto Ndigama rũgendo-inĩ Ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda lowa kwa mwaririria tukandigethire no nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Niarotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona
Satana nake Saitani na dwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe akũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Nĩndĩrona andũ marathiĩ magĩtũmaga mabataro na Ngai witũ akũririkane wĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo rĩ ũreĩta Margaret ũkauga nĩrarĩo nĩ mũtwe mũno na rũigo rekirwo operation na kana karahurũka. Ngai akũririkane na akũhe thayũ na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũhotanĩre. Ndĩ thibitarĩ ndirikana na mahoya. We wĩ thibitarĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo Ngai arokwehereria ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũhonie na akũhotanĩre. Na Ngai akũririkane. Ndirikana nĩ tondũ mũciĩ wakwa ndũrĩ na thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ira nĩndĩragũthirwo rũhĩ. Ira kwĩ mũndũ mũgũthe rũhĩ nĩ mũthuri. Athuri mũtitige mbara. Mũtitige mbara na kiugo kĩa Ngai. Otegũkua tige ngima ĩkĩrĩo. Aya ũrĩ o hau ũkoroni-inĩ. Ngai arogũteithia. Ririkana mamu atao masenyambura ena ũimbo ngingo. Ũimbo nĩ ngoita. Ngai witũ nĩ amũhonie na Ngai witũ amũririkane. Bwana asifiwe sana. I need blood donation or negative. Ekejabi Hospital is due. If you have or you know anyone who has kindly save a life. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mathĩna marĩa mothe andũ aku menamo Ngai marĩ ma mũrimũ na marĩ na moritũ maingĩ Ngai maririkane no matoranĩrie. Ngai hotanĩra andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ marwarĩte. Hotanĩra andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte. Andũ aya marĩ na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ Ngai matoranĩrie. Ngai marũĩrĩre.
Ngai wĩgocithie nao. Twaneana mathibitari mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tũkĩarĩria mĩrimũ ĩrĩa andũ aya aku marwarĩte, wa gwĩtĩkia nĩamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cia andũ aya makomete nĩ ruo, ngoro-inĩ cia andũ aya marwarĩte. Jehova maririkane no matoranĩrie. Ona aya maraga thayũ mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, mahotanĩre. Ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire wĩke ĩkaguo wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, reke wonekanĩre na atoranĩrie andũ arĩa othe marĩ na mathĩna, na arĩa othe marĩ na maruo, na arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai witũ amahotanĩre. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ aromũririkana na amũhithe mũno. Arĩa marĩ maratathi na arĩa matarĩ maratathi, Ngai amũririkane na amũhotanĩre mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na hinya. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩgũka ihinda rĩa mĩeri 5-6 gũcoke kũhorere. Saitani agĩciria nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Ng'aragu na maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ wa mũikarĩre. No ngĩkorwo ũrĩaga mboco kilo 5, ũkorwo ũrĩaga mboco kilo 5 mĩeri 2, gũra 10. At least budget nginya next month. Angĩkorwo ũhũthagĩra gasi mũtũngi ũmwe mĩeri 2, gũra 2 kana 3 we ũige hau we. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nyuaga iria lita 5 mweri, lekire barafu-inĩ ule lita 10 uige hau. Ndahota kũgerera hau njoke ngĩnyuaga. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Oye, wetereire njario ndũngĩ makĩria mocio. Haya. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:13. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatirikire watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa, ona kana makaũrũmĩrĩra. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau? Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14. Na rĩrĩ, marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao o ene, ona makarũmĩrĩra mabali kũringana na maũndũ marĩa mamenyeririo nĩ maithe mao. Nĩ ũĩ, andũ aingĩ makorete aciari ao makĩhoya mĩhianano. Andũ aingĩ makorete aciari ao makĩambararia ngai cia Baali. Mwana ũcio agĩciarwo agĩkora mĩhianano kwao ti thĩna. Mwana angĩciarwo kwao kwĩ rori, akũraga oĩ kũmĩtwarithia. Angĩciarwo kwao gwĩ cuma, akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra. Ndarabatara gũthiĩ kwa neiba kwĩrutĩra ngari kuo, arerutĩra kwao tondũ akũrĩte akĩmĩonaga. Ona ũrigagwo ciana nyingĩ ciaku ciamenyeire ngari kũ na no wamarutire, nĩ tondũ aciarĩtwo cuma ĩyo ĩ hau nja. Ũguo nĩ akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra tondũ ambĩrĩirie kũmĩona mũnyinyi, akona baba wao agĩcokia ngari thutha nĩgetha athambie, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo akũraga oĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũguo noguo mwana angĩciarwo akore kwao nĩ kwa mĩhianano, akoragwo amenyeretio mĩhianano ĩyo nĩ aciari ake.
mundu gwitwo Isaac wa Ibrahimu eniwe Isaac ndari ngumo ure domane Syria ona tiga no tumugwetaga Ngai wa Isaac ri tondu aciarirwo kwao kuri uthingu ndamakaga arathimirwo riũa-inĩ ahandaga riũa-inĩ tondu kwao muciĩ ri ni kihumo gĩa uthingu. Ngai witũ atuiguĩrĩre tha muno na Ngai witũ atuhotanĩre. Mundu atuiga tugure maguta nari aithe witũ aya ona inyuĩ muthikĩrĩrie na muigue. Wakorwo kapadi huthagira kamwe ri gura tutano uige nunua tutano weke this time loud tareke itucenjie budget hanini gathabuni yakorwo huthagira tutatu mweri ri ndukigure no ko ni twa mieri ri kana itatu uige tugerie go save tondu mweri ucio ngindahota gwetia taithi nene ndahota gukwira urute times 2 thino iyo ire nduma na riria mugakorwo mugiciria gwi thayo gutiri thayo. Andu aingi maturite mamenyeretio uhoi wa mihianano ni maithe mao. Bwana asifiwe sana. Ni maithe mao uguo maturite mekite uria maithe mao mekaga, maturite magerete njira iria maithe mao mageraga, maturite mekite maundu ma kurakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamere uguo John Kahigi aria mena matu ma kuigua ni maigue nawe ndukendie mboco ciothe roito gitu umenye no tukuhurire thimu haha twina George Kelly tukwire turenda mboco kilo 4 kana 5 na contact cia ndu cigwo wega. Hallelujah. Hindi Paulo arorire thigari uguo ikimwamba ikimwira ndamuthaitha mutikanyambe ta mwathani nyambai nyinametie mutwe ni korwo ni nie muthigari ucio no guthingia thire no tondu mari ahingicanu maitho ona marora mationire ona mero matiaiguire no mamwambira ainametie mutwe na mandiko moigaga bururi ucio ambirwo kienyeenya wothe na ningenda kuona hindi ya athamaki tacio metagwo athamaki nero ningenda kuona uria matari iguru makirorera mundu ta Paulo agitorania Petro agitorania no othe gwiraga ni andu anga no ngigwo mundu ndakurire kwa Njogi kaitha kumenya wega andu ni mathomaga mandiko uria kiuria kiigie Elija ucokagirio kerwo ni Elisha ni Elija ugakora tondu andu matikuranaga Elija matikuranaga wira uria Elija arutire uria Elisha arutire no ngikona mundu agucokeria anja ni Elisha kana ni Elija ni njiraga hunjia mugatiga mbara ukamenya mundu ucio mwi hamwe muno muhere max yo no korwo ni 55% to ni ekugeretie kafosi uracokia Elija tondu Elija na Elisha ni arutire wira maita meri uria watigirirwo ni mundu gwitwo Elija na akiruta wira wari murito muno riu andu aingi magithoma matikuranaga Elisha na Elija na tikurigwo na tikuga ati matithomaga mandiko nikiuragia kiuria kiigie Elija haha ukaona andu maiga Elija
ukamenya andu acio mwe hamwe. Bwana asifiwe sana. No ngiuria kiuria kigie Elisha ri na Elijah ri, uigue mundu ngi agikwira ni Ezekiel, ukamenya ucio ri ni arabatara guthomithio. Mwathani rohoco ni getha kurane. Ihinda ria bururi kwenyenyio na thi kwenyenyio ni ikinyu. Ihinda ria thino kuinainio ni mwene uhoti ni ikinyu. Ngai ni atuteithie na atuhotanire. Bururi ucio mundu gwitwo Peter abeirwo, kiugo kia Ngai kiugaga wainainire wothe ukienyenya, na ti kuinaina ni kwenyenya. Uguo ni ta guthingithio, ni ta uria ungithingithia mai maya kana uria ungithingithia thimu ino mithuca thuca uguo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Haya, twika muraini ka 14. No riri marumirire urimi wa ngoro ciao ene, ona makarumirira mabari kuringana na maundu maria mamenyeretio ni maithe mao. Kuringana na maundu maria mamenyeretio ni maithe mao. Kwanyu ciaritwo kuri hoi wa mihianano, ugakoro karega gwitigithukania na mihianano iyo, uguo gakoro menyeretio muhianano ucio. Tigani riu andu marakurwo na makuritwo. Andu na ni hindi maratigire kuga atiriri, ni ndingima kanitha wa mami witu thiku no guturaga uhoro ucio. Tini thiaga guku tondu nikuo cucu witu ari, nikuo baba witu ari, nikuo tata witu athomaga. Uyu niguo thika andu ni moimire uhoro-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Ungiuria andu aingi yuthia kanitha kuria niki? Ai, ucio akiriguo kanitha witu niguo cucu kwanja cucu witu ni waheanite mugunda. Kuu nikuo tuthiaga, nikuo baba witu athiaga, nikuo my brother athiaga, nikuo andu othe mathiaga, ni kanitha wa family. Ukamweherera, waigu mundu ekwa ni kanitha wa family, ukamweherera ugakunya mahiga ugaki maria matigitio ni Reverend Lecho mahiga, tondu atukunyithirie mahiga, atukunyithitie mahiga riu na ciara iorete gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ni mwakurirwo kuu. Ngai aroke goco. Ngai witu ni mwihokeku. Tauni hawa njirite atiriri, uroima kanitha wa IPC na nikuo cucu wagutigite. Thie kana ni omne mai kaze ni omwe. Uroima kuu niki? Tondu arenda uture hau. Ndoi nyongi ni gimaraga. Na kuria ndoi mari wa tutikire na bara nao twendugo muno nao. Na nitucaranagia muno kwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi. Ta wiyurie kanitha uyu thiaga ri wa Theophilus ri, thiaga tondu nikuo mami witu athiaga, thiaga tondu nikuo baba witu athiaga. Uguo ndithiaga ni tondu wa Ngai, thiaga ni tondu ndikarakaria andu a family. We guku gwatwikire ndukanoke na ndini ingi. Guku gwatwikire ndukanoke na kanitha ungi. Ni tukorereire maundu macio. Na ringi kanitha icio maundu maria irekania ri ni maundu maria mamenyerirwo mohoi wa mihianano, mamenyerirwo ni maithe mao. Maithe mao matigua thina kuruira kuu, matigua thina guitanira thakame kuu, no urerwo urumirire. Matigua thina kuingira ogo-ini na uraguri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi. Uthia kanitha guku niki? We guku ni turi kirumi tutikanaingirie ndini ici igiri. Nikuo baba witu athiaga, cucu guko na niwe waheanite mugunda uyu. Ni twamenyeririe kuhoithio mihianano.
no we nĩ ũkuma hau. Ona mwana waku mũhe freedom. Atĩ niĩ ngoro yakwa nĩ gũtungata Ngai ndona ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩna, nawe mami rũgame kĩgongona-inĩ kĩna. Nĩ gũtuĩria tũratuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ariũ na ithe witũ. Mekuo kinya rĩu. Rĩu nawe nĩ wakĩũria rĩ, waheo ũhoro rĩ, ndakwĩra ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio no. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na wĩyathi wa kwĩmathĩria Ngai. Tondũ andũ aingĩ maingĩrĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, me ũhoi-inĩ wa mĩhianano tondũ aciari ao nĩ mamakorire kuo. Na nĩ gũthiĩ thiaga ĩtiganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiĩ thiaga ĩtiganĩirwo. Nĩ kũmenyekaga mũciari ũyũ wakua mĩena ĩno egũtigĩrwo ũyũ. Nake ũyũ angĩthenga egũtigĩra mwana wake. Tondũ ũguo nĩguo kũhana. Nĩ maũndũ marĩa mamenyeririo nĩ maithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ gwĩtigithũkania namo. Toya karamu na karatathi. Wandĩke nĩ ndakanja. Nĩ ndarega. Na nĩ ndoima kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ndĩra citũ. Na ndikũingĩra gũkũ tondũ nĩkuo andũ aitũ maingĩraga. Tondũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio o aya a rũrĩrĩ rũrũ mũtĩ wa ũrũrũ, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Mwathani arogocwo. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri tũrĩa ũririũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri tũrĩa ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tareke tunyitithanie na kamũra-inĩ ga 16. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ o ene, ona kana maithe mao, njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha, o nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ o nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Tareke tũcoke na thutha kamũra-inĩ ka 15 tũthome kahora. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ
atiriri ni kureithia ngareithia andu acio. Ngai witu aroiga ni kureithia kareithia andu acio. Ni kureithia akareithia andu acio. O aya a ruriri ruru muti wa ururu ona ndimahe mai maruru manyue. Mwathani arogocwo. Ta wicirie uhoro wa marakara ma Ngai makinyereire matukinyereire tukaheo mai maruru nigetha tunyue. No cio ungetigara. Ta wicirie ukiharaganirio bururi-ini wogeni gutari mundu ukui, nduriri-ini gutari mundu ukui. Mwathani arogocwo. Ta wicirie ukininwo hinya gatagati-ini ka nduriri. Ta wicirie na ni Jehova uroiga. Na turaharaganio niki? Turanyuithio mai maruru niki? Turaharaganirio nduriri-ini niki? Ririkana turi thiini wa ibuku ria Jeremia, na muno muno ni aritie uhoro wa nation ni tondu wa uremi witu. Mwathani arogocwo. Ni tondu wa waganu witu. Mai manarura ariu na ithe witu. No gatagati-ini gwa uturo waku, gatagati-ini ka muikarire waku, gatagati-ini gwa utungata-ini uria turi thiini waguo, Ngai witu arotuiguirira tha. Na gutiri mundu wi thiini wa kigongona giki gia Theophilus uri bururi wa nanja kana uri bururi wa ugeni ugwikwo thoni maitho-ini ma nduriri. Gutiri mundu ukuharaganirio, gutiri mundu ukunyuithio mai maruru, tondu ni uiguite kiugo kia Ngai na ugakirumirira. Na ni tukwaria uhoro wa mai maruru na njira ingi nyingi. Ruo-ini ruru Ngai ndegukuninira ruo, ndegukuninira ho. Uru-ini uyu Ngai ndegukuharaganiria ho. Thina-ini uyu Ngai ndegukuninira hau. Ngai ni egukuhonokia. Mwathani arogocwo. Ni andu aigana mana haraganirio maitho-ini ma nduriri? Ni andu aigana mana haraganirio mabururi-ini ma ugeni magacoka mecimba, magacoka mena undu wi thoni, makadipoto magekwo maundu maria mangi? Ngai we ndegukuharagania na ndereka unyue mai maruru. Thiki na kamurangi ni tunyuirirwo ni Jesu Kristo. Ni wakundirio oiga ni anyotie, oiga ni anyotie. Muti mururu ndwetunyuithia mai ithui, ni tukuirwo murigo wa muthemba wothe. Na nikio ndakwa kio ni tugukiaria na njira cia mithemba miingi. Haha ni taho koraga ni twaikara mweri, no nigetha mundu wothe atigirire ni anyita undu uyu na njira cia mithemba yothe. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Ruriri ruru Ngai aroiga ni kunyuithia karunyuithia muti mururu.
Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuhotanira maundu-ini mothe. Uru wothe kana ururu wothe uria thugunditwo ni tondu wanyu kana ni tondu wakwa, Ngai arotuhotanira. Ririkana ururu uria murugu akundirio mutharabai-ini. Ririkana thiki iria yathecereirio njobe-ini kamurangi-ini igikundio murugu mbere ya nduriri. Thoni citu ciothe Jesu ni akuire. Wonje witu wothe muru wa Ngai ni akuire. Mwathani arogocwo. Ndi kana ni wataukwo riu. Uhuthu witu wothe Jesu ni akuire. Thoni iria ekirwo mutharaba iguru ekirwo ni tondu wakwa. Bwana asifiwe sana. Ni atwehereirie. Ngai witu ni mwihokeku. Turi atoranirie mutharaba-ini. Marakara ma Ngai makihua mona muriu ni atorania. Nake akiuga mutharaba-ini wira ni warika. Andiki marua, athinjiri Ngai na makanga magiciria ni wao warika. Matiataukirwo. Nowe ni amenyaga aroiga wira ni warika uria gutumitwo ni ithe Ngai oke arute. Thoni ciothe ni ciekirwo mutharaba-ini. Ururu wothe ni wakuo ni mutharaba. Ruo ruothe ni rwakuo ni mutharaba. Mwathani arogocwo. Utoranio kionekana guoko-ini kuoria uri hinya. Utoranio kionekana guoko-ini kuoria uri uhoti. Kuhona gukionekana kinyararo-ini kiria kionekanire Jesu Kristo akihurwo mitundu iria ahurirwo. Akihurwo iboko cie njaga. Bwana asifiwe sana. Niuririkanaga tigande ndona tutire na time enough. Nitungiacoka uhoro-ini wa githima kia Mara. Na no tungiacoka gwithima ithatu ndirenda twarie uhoro wacio. Na ithima icio ithatu o githima kiari na hinya wakio. O githima kiari na hinya wakio. Bwana asifiwe sana. Nigetha tusitaukwo wega na tusimenye. Na haria ndirathi gwika research ngwiraga ni research. Hau na ndirathi gwika research no guthoma to guthoma. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa muti mururu ni muti wa ruo. Muti wa ruo. Muti wa ururu ni muti wa ruo. Na ni ruo runene, ni ruo rwina maithori maingi. No Ngai witu arotuhonokia. Ngai witu arotuiguirira tha ni tondu ni tukumwathikira. Mwathani arogocwo. Leke laini iyo twabe tumitige uguo. Tutikae kuga ni twarikia. Tutikae kuga ni twarikia. Bwana asifiwe sana. Ninyenda wona ni kwaria Ngai undu ucio ni wathira thiini wakwa. Uria ndi naguo na uria wikiritwo thiini wakwa ni Ngai. To tinie. Tinie ni Ngai. Githe mutire-ini iro rwimbo ha murorio angi moragia uhoro umaga naku.
nĩ tondũ matirĩ meka atĩa, mawenjera wega. No ũkĩwenjagĩra ũtahetwo roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ Ngai, ndũngĩũtaũkwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. No ũhoro nĩ gũtherũka ũtherũkaga ta nyũngũ ĩ riko. Kũngĩ ona ũngĩaga kwaria ũiguaga ndũnahĩa wega, ũiguaga ta ũtana, ũkaigua kũrĩ ũndũ ũtigĩrĩirie. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngenagĩra Ngai, reke ngwĩre maũndũ maingĩ marĩa twanarutana haha ti maũndũ maingĩ mathengaga meciria-inĩ makwa kana mũtwe-inĩ wakwa. Nĩ ũtungata na nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩritũ mũno na kĩhithe mũno, na nĩ kĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra. Kĩheo kĩa Ngai nĩ kĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũkorio. Ndakũhe kĩheo gĩkĩ-rĩ, wekire atĩa? Ndakũhe kĩheo kĩu gĩa kũhunjia, nĩ wahunjirie? Ndakũhe kĩheo kĩa ũrutani, nĩ warutanire? Ndakũhe kĩheo kĩa ũruti wa magongona-rĩ, nĩ warutĩire andũ aya kwa magongona? Nĩ wamatarire? Ndakũhe kĩheo gĩa kũina-rĩ, nĩ wainire? Bwana asifiwe sana. Mbenyera ndũkanorio igũrũ rĩa kĩheo kĩrĩa ũhetwo. Hau tũkwamba kũhatigwo ũguo rũciũ tũgacokera verse 13 na 14 na 15. Sawa sawa. Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo mũno. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ, amũtwarithie na mbere, atwarithie kiugo kĩa Ngai na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega mena Mwathani. Amen. Yeah.
Theophilus TV Murata. Haleluya. Mwathani Yesu Kristo arogocwo na barario ni ndakena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhe nigetha tukorwo tukirianira kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Karibu sana thini wa Theophilus Television, thini wa tabarira etagwo kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matutungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩingu na ũtheru. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live wetukĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria, na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Torera ine wakwa,
rwa Ngai ndere na ruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga ũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathithĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna Murata wa Ngai rĩu
ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arogosho na barario na tugirio twirwo ati nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme endũ na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ifurahimu nĩakona tugi wagaya anana. Haya Ngai witũ arogocwo na barario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ ndagoca Gatũrũme, ndagoca Ngai thĩ, ndabararia Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ na nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ anjarahũra ndĩna mĩhũmũ ya muoyo na ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ahe mweke ũngĩ nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakena rĩngĩ na cara na ndagĩka 24. Nĩ ndakena nĩ gũka ngamũkora na ngamuona na inyuothe no mũroiga Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ndamũgeithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ mwageithĩka arĩa othe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ mwageithĩka arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na macigĩrĩra matiganĩte, nĩ mwageithĩka. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo, Jesu Kristo mwana wa Ngai arobarario, arotũgĩrio na aronenehio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Nĩ ndamũtĩĩa na nĩ ndamwambararia, tuga tũina tukauga nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Tuge nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, ndakwĩnamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ nĩ ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithuothe tuge amen and amen and amen. Ndagũtĩĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndakwambararia kigongona kia matu-ini, ndatĩĩa ũthamaki wa matu-ini, ndatĩĩa ũnene wa matu-ini, ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndakwambararia mũno gatũrũme ka ũthingu. Kwĩhokeka nĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, kũneneha nĩ gwaku Ngai. Ũrotũũra ũgocetwo, ũtũũre wambararĩtio, no ũtũũre ũnenehetio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndanyiha rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩngũthera. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩgetha ũhũthĩre o ũrĩa ũngĩenda ta kĩũmbe gĩaku gĩa bata. Ndakũnengera studio na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩita thakame ya Jesũ Kristo kona ciothe, ora kũrĩ macini ciothe, na ndamũra studio na mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Thamakĩra rũrĩrĩ rũrũ rwaku ũrĩkĩtie kũrũcokereria, owe ũrwĩtĩte ũkĩrũgwetaga na marĩtwa mao. Githĩ tiguo ũroiga? Nĩ gũtwĩta ũtwĩtĩte ũgĩtũgwetaga na marĩtwa maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ũgatwĩra inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa karũru gaka kanini ũhoro wĩgiĩ, ũkĩrwarĩria ũkarũgweta nĩ ũrarũmenya, na ũgatwĩra twĩkĩrĩre maũndũ ma ũthingu na kĩo na kũigua uge waku. Nĩ tũcokia ngatho nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus television, tũkanyiha mũno nĩ kũrĩa tũkinyĩte na kũrĩa tũraigwĩka. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera mehia na mawaganu ma athuri aya, ma atumia, manake na mairĩtu. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndaria thakame ya gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru ũmatherie, ũmagitĩre na ũmarũĩrĩre. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno, ndagwĩtigĩra mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrotũũra ũtũgĩrĩtio, na ũtũũre wambararĩtio, na ũtũũre ũnenehetio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndacokia ngatho, ndakũnengera ũtungata ũyũ wa rũciinĩ rũrũ kuma rĩrĩa ciambire thinacara ũthamaki, kuma ndagĩka-inĩ icio ũthamaki nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwambarĩria na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twerekererie guoko-inĩ gwaku, ĩka na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. Aria na ithuĩ, nĩ twetereire kwarĩrio nĩwe. Uga na ithuĩ, nĩ twetereire ũtwĩre. Ũrĩa ũgũtũgiria nĩ tũkũigua, ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Ndahoya ũtugi waku, na tondũ ndĩ mũndũ, ndagũthaitha ũrutũrũre kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire kanua-inĩ gakwa na meciria-inĩ makwa. Nĩ ngwenda gwakũmwa konge rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, ũthambie na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩngũthera. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoya na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhini,
muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ni udurete ugathondeka Sauro atuire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwa Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda ukanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda ukanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda we muthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda ndagwĩta we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua rĩ niĩ nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkiria ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga
rĩionokero rĩake tondũ wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũturagĩtwo mũthamaki twaiga wĩ mũhinyi Ngai wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩ ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo ona maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra ndoiga wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩ ũngĩenda. Wow Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩre mũno makĩria na Sabina kama ndio na kigani Ngai wĩ mũthondeki ũgathondeka ũgagĩthondeka we Reverend Rachel ũgatoa haya ndanyita Ngai torogocwo itori guyoke kule rigutheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai mũtugi na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario. Nĩ ndakena nĩ kũmuona na ndambararia gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ ona nĩ tondũ wa mwĩki ũyũ akũhenania he nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Ngamũgeithia mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwageithĩka Kristo wa Ngai arogocwo therũ nĩ mũndũ haha atĩ no mũthika wĩ mũboeku mũndũ rajulia what's wrong mommy? Okay, I'm well and I thank God for everything. So far I can't complain. Nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ okaga ahorerete no yo na inyuĩ ndĩmũkorire mũhorerete no rĩu no njũkĩte ihenya rĩngĩ gũkorwo nĩ mũthenya wa gĩbaũ Reverend must go koguo mũndũ okaga akirĩte rĩmwe no ndikĩrĩ na ũru. Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega na ina kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ njiguĩte gũikara magũrũ-inĩ na ngaigua gũikara hau kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya athiĩ na mbere gũthondeka amwara njĩra ndarĩkanĩtie nani na akandirikania gwĩtũkĩra uge wake ndarĩ araigania no aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na manaroho ngamũthaitha tũngĩkorwo agĩcaria ngoro ita-inĩ kana ngoro rũru-inĩ rwarĩa onete. Koguo Ngai witũ nĩ njĩkĩte wega kuma itigana rĩa mũthenya wa ira no ndĩrambararagia Ngai kũrĩa guothe ithuĩ tũtirahoire na Psalms 26 mwaririkana